tariki 10 mweri wa mugwanja mwaka wa 2024 kunyitio geni mwiroreri wa Inoro TV thiini wa muhoro maitu ma thaa imwe rito riakwa ari wa Karura Wanyitu mutauritu na njira ya shiko ni Tracy wa Irimo na tukiambiriria ni ati mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni ahundukite murugamo-ini wake wa kunyita mbaru miario ya wiguano no hotekeku wa guthondeka thirikari ya urumwe thutha wa gucemania na atongoria ethe a kiama kia ODM aria mamwirite ati uyu tiguo wendi wa andu ethe aria makoretwo mirurungano-ini. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka nake augite ati no nginya ngwataniro ya Azimio itafanyie cikaro cia mwanya guthurima kana ikinya ria kuingira thirikari-ini rina ugi wa uteti na mwathanire mwega. Waweru wa Nyambura aratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. Ona rukungu rutahuererekeire thutha wa President William Ruto kuruta ruri rwa uhotekeku wa gutabania miario na guthondeka thirikari igukuruhania mwena wa mung'ethaniro, ciama iria ciumbite ngwataniro ya Azimio ni ciambiriirie gwithema murugamo uyu cikiuga ati nduciririrwo uria kwagiriire. If there were consultations about having a national dialogue, my view is those who are hurried and there wasn't a full consultation. What the country wants is fidelity to the rule of law, fidelity to our constitution. Guikarathi na Ruto ni tondu ni akinyite muthia wathio kumuhe muturire itagwo a new lease of life. Mwihoko ngi hari kahinda karia angikorwo ariho. Nowe mwenyewe ni akinyite mwisho. Thutha wa gucemania na kamiti ya wathani kiama-ini giake kia Wiper, Kalonzo Musyoka augite ati Azimio yagiriire guikara thi na guthurima na ubaciriri mubango o wothe wa kuingira thirikari-ini. Kuringa itheru itua riri, Kalonzo anyitirire ati ni gwithirima mutino na gwitigithukania na wendi wa muingi. And really this dragging of feet, we don't want to be seen to be sanitizing a regime that has fallen flat on its own tummy. So we are not about to do that. Thutha wa gucemania na abuke ethi a kiama giake kia ODM, Raila Odinga ni ahundukite murugamo-ini wake wa nahau kabere wa gucira na thirikari kana kumitonya. Akaunti-ini yake ya X, Odinga augite ati mung'ethaniro wa Akenya iguru ria miario iria irari yambiririo kiumia giukite ni umukinyeire na ni aiguite. Gen Z makoretwo makiuga Ruto must go. Niki kitaranyita andu aria marathikiriria. Turari nyamu ingi haha turahinga chirwo haha muthenya. Andu marathi na uko Mombatha marathi uguo turacoka tuthi twikare Bomas. Na Bomas ihana tari crime scene. To maundu maria mothe matwaragwo Bomas. Maundu maria turaiguithanirie Bomas nginya umuthi matire mahingio. Umwe wamo wari wa kurekia kiama kia Jubilee. Agikira kirore mogaruruku ma watho wa commission ya ithurano na mihaka, President William Ruto aranyitiriire ati bururi wa Kenya urikite nduma-ini ya uteti na utheri ugucangarara wona andu metikira kwaraniria na kunyitanira gukura bururi kuma morito-ini maria maugumeire. Working together for us to address the current economic situation through a broad-based political arrangement and to rally the country forward. Ona gutuika mirugamo ni ngurani iguru ria riciria ria guthondeka thirikari ya hamwe, ngwataniro ya Azimio iroretwo iguru kuona uria ikuringa makumbi maria na hau kabere manatiga mwena wa mung'ethaniro wahukanite. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Na tugithi na mbere ni ati ritana ria thirikari kuri mbeu njithi arikari ya Gen Z magie na giathi niguo kwarira mendekithia mao ni rutungitio na uregani munene ni andu ethi aria marauga mamwe ma mendekithia mao matirabatara giikaro o giothe niguo makinyanirio magiteterithia ati o marenda cieko no ti miario no kuringana na mawakiri mama mendekithia maria marenda matingihanika no tukumwe tore gitonga wa Wambui aratariria. Kuma nenda-ini cio kinyaniria nginyagia ndereti-ini ciao, mbeu njithi monekete gutaukwo uu wega ni kiria marenda gicenjio kana giteanirio ni thirikari.
na gũtuĩka maugĩte thirikari mwena-inĩ wayo ndĩroneka gũtaũkwo nĩ mateta mao, igongona rĩa ica ikuhĩ rĩa gwĩkĩra kĩrore watho wa IEBC na rĩrĩa rĩrarehete hamwe atongoria atũgĩru thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro rĩkĩoneka kũraraka andũ ethĩ na gĩkĩro kĩnene nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Tũtikũnyita mbaru mĩario ĩno, gĩtũmi nĩ tondũ nĩ tũĩ atongoria aya nĩ moĩ nĩkĩ tũrenda na ithuĩ tũtirona he bata wa gũkorwo na dialogue. Tarĩu ithuĩ tũmenyerete kuona Raila o hĩndĩ ciothe nĩkĩ akoragwo opposition, agoka akaheo kĩndũ kĩnini agetĩkĩra handshake, na rita rĩrĩ we are not ready. Ũmwe wa mendekithia marĩa mbeũ njĩthĩ makurureire na karamu gatune marenda President William Ruto atige wĩra kuona nĩ aremetwo gũtereba bũrũri, no hihi mũtaratara wa kũinũkia president nĩ ũrĩkũ? President wa inukia angĩkorwo no akorwo rĩngĩ nĩ arwarĩte kĩmeciria, that's not an option thaisi, to gũtirĩ mũndũ ugĩte kwĩna president nĩ mũrwaru. The other one nĩ grounds cia impeachment, angĩkorwo no impeachwo na kuimpeachwo no impeachirwo nĩ mbunge. Oroho mbeũ njĩthĩ marenda gũbunjwo kwa ndundu ya maminista na mbunge cierĩ, ũndũ ũrĩa onaguo nĩ ũrĩ mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo. Gũbunja ndundu ya maminista arĩ raithi kũrĩ gũbunja mbunge kana kũhagũra mũmbunge. Angĩkorwo kwĩna maciez marĩa matakinyĩtie iwango nĩguo makorwo meharia, ũcio nĩo tũrenda makorwo fired. President ena hinya ũcio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 132 gĩa gatiba. President ena powers icio. Kũnyitwo mĩgwate na kũragwo kwa amwe aru nao nĩ maabitha a borithi nĩ ũndũ ũmwe wa maingĩ marĩa mararaka ngoro cia andũ ethĩ, gũkũ makĩenda maabitha aya a borithi matacũkĩrio ikinya mũtaratara ũrĩa kũringana na mbeũ njĩthĩ ũroneka kwĩgucia. Kwĩ department ya internal affairs ya borithi nĩ agwo gwĩka kĩndũ gĩtagwo thuthuria. Ya thuthuria rĩ, aiko kwĩna handũ watho ũragararĩtwo, mũthigari ũcio guoko agĩgererwo through disciplinary procedures. Arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia, President Ruto arendekithia kũmbwo gwa kamĩtĩ ya andũ 150 kuma ngwatanĩro-inĩ itiganĩte cia mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ikinya rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mareganĩte narĩo, makiuga mĩario ya ũiguano na kũmbwo gwa kamĩtĩ cia mwanya ti ũndũ mũgeni gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ makĩregana na mĩario ya mũthemba o wothe, kuona ũndũire-inĩ wa bũrũri mendekithia maingĩ ma kamĩtĩ ta ici mathiragĩra nyũmba-inĩ o cia mĩcemanio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kuga atĩ tũrenda arimũ a JSS mabsobori kũrabatara dialogue ĩrĩkũ? Kuga tũrenda wĩigĩrĩrĩki honge-inĩ cia thirikari rĩ, nĩ dialogue tũraikara thĩ kũ discuss kĩ? Kuga tũrenda mawĩra rĩ, tũraikara thĩ kwarĩrĩria kĩ? Kwendekithia na gũkinyanĩrio kwa mamwe ma mendekithia ma mbeũ njĩthĩ nĩ maũndũ merĩ ngũrani. Kwaranĩria na kwaga kwa mĩario gũkĩritũhia ithabu rĩrĩ ona makĩria, o mwena ũkĩenda rũkũyũ ũrĩa ũrakũya, kĩũria kĩnene arĩ atĩa narĩ kĩhonia gĩkuoneka. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wabũi. Arĩmi a kahũa rĩu marĩ na mwĩhoko wa kũgunĩka na ũrĩmi wao thutha wa thirikari kwanĩrĩra atĩ kuma mweri wa kanana arĩmi marĩamũkagĩra mbeca ciao itekũgererio thathayatinĩ. Minista wa ũruti wĩra wa mũingĩ Moses Kuria nĩwe wanĩrĩire ũũ, akiuga mũrĩmi arĩtũmagĩrwo mbeca cia magetha make nayo thathayati ĩkarĩhwo mbeca ciayo mwanya. Arĩtio arĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma tatawe Mary Njeri Kamwana itũũra-inĩ rĩa Kairi Gatũndũ ya Rũgongo, kũrĩa okereire mũnini wa President Rigathĩ Gachagua, akiuga nĩ aremetwo nĩ kũgacĩrithia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa kahũa, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũrĩmi wa kahũa. Gachagua nĩwe wehokeirwo wĩra wa gũtereba mogarũrũku sekta-inĩ ĩno nĩ President William Ruto mweri-inĩ wa Januari mwaka mũthiru. No kahũa tũu nĩ kũgathomithĩtie igira gaka. Arĩa mararekeirwo wĩra ũcio nĩ ndĩranengerirwo wĩra ũcio rĩu. Na nĩ ngũnyorotha kahũa. Na ndigoga kũmwĩra hĩhĩ nĩ kwanyitanire. Kũranyitana na niĩ ndĩ hau. Niĩ ngĩgoga kũmwĩra nĩ kwanyitanire no resign-ire ndĩgatige. Ũkĩra gũka gũkũ kũmũrĩria. Kwĩ andũ gũkũ mũndũ nĩwe wĩ riko. Mũndũ nĩwe chef wa kũruga irio. Nĩwe bici ya kũruga irio. Na aroka gũkũ gũtira akĩmwĩra atĩ irio icio na citirĩ na cumbĩ. Ũkwendaga gwĩkĩra na uma riko. No njũkire kũmũhenia.
Ekona ole gutiga wira ne atige wira. Ni mothe nditayari. Ole watika kuja leta ya kahawa leta hapa. Ya deputy president leta hapa. Ni tutafanya. Na tugithina mbere ni ati thutha wa president gwathana namba ya atari thirikari ni enyihio na nuthu minister othe ni manyihirio namba ya atarani na gutigirio oro umwe tu. O minister oritio kuheana ritwa ria mutari uria renda kuruthanagia nake wira gukinyagia wa kana agakiumia giukite. Oho ma minister amathitwo gukorwo na ateithĩrĩria eri niguo kunyihia mahuthiro thirikari-ini. Maabitha othe a muingi no magiritio kuheana mishango magongona-ini ma harambe nginyagia riria watho wa kuramata mishango ya muingi uri thunduru. Kurumirira miario ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga egie kwaranĩria na thirikari neria iratigire nenda cio kinyaniria na nĩnĩmbe cia mwaki mbeu njithi na atongoria matiganĩte magiukirira mutongoria uyu makiuga matirenda uteithio wake. Aingi makiuga ino ni njira na mutugo wa Raila wa gwetha kuria kurarituha niguo gwetha kihonia gia kanya gia kuingira thirikari-ini. Ikwa Wamboshi ena ndeto makiria. Raila Amolo Odinga ni mutongoria uikaine kwa ihinda iraya ni njiarwa na njiarwa. Rugendo-ini rwake rwa uteti Raila akoretwo mwena wa uregani indi macungiriro akarikiriria thirikari-ini na njira ya ngeithi cia giceceng'a kana handshake. Nataka kusema ya kwamba kutoka leo mambo yetu itaendelea mbele na hatungoji Moi atangaze. Teno ikiambiriria hindi ya utongoria wa president wa keri wa bururi uyu Daniel Toroitich arap Moi kuria thutha wa kuhotana githurano kia mwaka wa 1997 Moi ni etire Raila thirikari-ini niguo kumweheria mwena wa mung'ethaniro. Na thutha wa kurutithania wira Raila ari na matanya ma kunyitwo mbaru ni president Moi githurano-ini kinene kia mwaka wa 2002 undu uyu ndwakinyanĩire kuona Moi orotire Uhuru Kenyatta. Raila tuika namba 4 Moi ni onire thirikari ni kumugia muno na tondu ari ndagika ya mwisho kibindi kia mwisho gia kuma 97 2002 ni athire getha mũrũ wa Odinga na agikimwira ndirenda kiama kiu giaku na KANU cieke ohiki. Marakara ma kwaga kunyitwo mbaru ni mugathe Moi magituma Raila kunyita mbaru Mwai wa Kibaki thutha wa Moi gucagura Uhuru ta mugai wake wa utongoria wa bururi hari gwethana na giturwa gia president. Thutha ucio Raila na batoni yake mategemanirie Uhuru wa Kenyatta na Kibaki akihotanira giturwa. Raila agiuka kuhikia kana kuhika kuri KANU ahikaga ena matanya mate no agatigwo presidential running candidate 2002 wa KANU. Kuri uguo Raila ni marugamanire na mutongoria wa ihinda riu Mwai wa Kibaki na kuria kwageire na ngahiha thutha wa kurega maumirira ma githurano na kuria manyitanie na guthondeka thirikari ya Grand Coalition na kugayana thirikari iria yoikaine ta thirikari ya nusu mkate na guku Raila agituika munene wa maminista. Akiambiriria kwaria ndeto nyingi muno akiuga gutigeke ko gutigathio thirikari ya Kibaki witu 2005 ko ni muraririkana ikiuga ni gikugena gatiba getagwo Bomas draft akiuga ndagukanyita mbaru tondu kiria endaga agiuka gwi Kibaki ndonire. Thutha wa ikereka ya utongoria wa Kibaki gukinya muthia na Raila agikorwo na itanya o ringi ria kuorotwo ta mugai wa uthamaki wa bururi uyu matanya maria matahingire Raila akigeria gwethana na giturwa kia utongoria wa bururi na gukurumirira mbara cia kinduriri Ruto makinyitana mari na Uhuru wa Kenyatta na kuria thutha wa kuhorohia ngahiha ici iria ciatumire aya eri makinyio igoti-ini ria kimabũrũri ria ICC ni megwateire thirikari. Thutha wa kurutithania wira kwa ihinda iraya meri ya atongoria aya ikioneka ikienda gutwarwo ni ruhuho na marigiririo munini wa president William Ruto agikioja na kuri tariki 9 mweri wa gatatu mwaka wa 2018 ngeithi cia giceceng'a cikiyumiria o ringi gatagati ka Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta. I know you are busy with Uhuru cooking something.
And I'm here to urge you to cook it very fast. Tutakuunga mkono kwa handshake, tutakuunga mkono vile unasema. Na thutha wa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, meri ya atongoria aya erĩ ona ĩkĩoneka gũtindĩkĩrĩrio nĩ rũhuho rwa mbeũ njĩthĩ makĩnegenera ũritũ wa mũtũrĩre. Raila Odinga akĩyumĩria na kuga akoretwo akĩrũĩrĩra moritũ maya na rĩu akĩũria kũgĩa na mĩario ya kũrũrohia bũrũri. Thutha ũrĩa kũrathire ira, Raila ahota gwĩtio mamĩnĩsta make mekĩrwo thirikari-inĩ, okorwo nĩ mbunge andũ ake maheo itĩ, wakorwo nĩ ambassadors andũ ake matũmwo na maũndũ ma mũthemba ũcio. Kana hihi nĩguo Raila na Ruto mabangĩte gũthondeka thirikari ya ũhikire, tũkũmenya tuona mogarũrũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ahũri a biacara a mũkawa wa Sunbeam nĩ matabanĩtie igongona rĩa kĩririkano kũrĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ĩrĩa yacũngĩrĩirie gũcinwo kwa mũkawa ũyũ ciumia 2 hĩtũku. Igongona rĩrĩ rĩhanĩkire barabara-inĩ ya Mfungano hakuhĩ na nyũmba ĩno na rĩgwĩkinyĩtio nĩ bamĩrĩ ya arĩa makuire, na ahũri biacara nĩ mauma na igongona rĩa mĩcumaa ĩrĩa matigire matiga nyũmba-inĩ ĩno. Mũtino ũyũ wahanĩkire tarĩki 25 mweri wa gatandatũ kũrĩa mĩito yatharĩkire nyũmba ĩno na kũmundia mwaki na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ atatũ na ũthũkangia wa indo cia mamirioni ma mbeca. Bamĩrĩ ici no irakinyĩra kĩhoto ikĩenda arĩa mekire gĩko gĩkĩ gwethano nao na gũthingatwo nĩ borithi. Na walikuwa na petrol bomb. Duka iko pale mbele. Hiyo ndio walirusha wakapasha nyumba moto. Sisi tulikuwa kule juu tunapigiwa simu na watu ambao walikuwa across hizi buildings zingine, wakaniambia moto imewashwa, jueni vile mtajiokoa. Tulikuwa wengi kwa sababu kama mimi personally nilikuwa kwa ile juu ya ofisi, huko juu kabisa pale kuna matanks. Kuna watu waliruka wa second floor, kuna wawili walivunjika miguu. Kwa hivyo kwa jumla tumepoteza watu 3. Wawili wameumia sana, walivunjika miguu, ambaye ni Mashirima, Georgina na Karanja. Walivunjika miguu wote wawili. Mali hatukuweza kuokoa chochote. Tulibaki vile tumesimama hivi. Mĩhang'o ya o mũthenya nĩ rũgamĩte itũra-inĩ rĩa Mũcatha thutha wa ahũri a biacara kũrũrũngana nĩ barabara ya kuma Mũcatha gũthiĩ Kaiaba, makĩrũrũngana magĩtetia gũthũkanga, kwenjeka na kwaraha gwa barabara ĩyo. Rĩu marenda mũmbunge wa Kiamba John Njũgũna Kawanjikũ kũmathondekera barabara ĩno ya kilomita 4 ta ũrĩa amerĩirie agĩka kambĩini. Mĩhang'o ĩrokire kũrũgama kwa ihinda itũra-inĩ rĩa Mũcatha Kiamba, mũingĩ na ahũthĩri a barabara ya kuma Mũcatha gũthiĩ Kaiaba makĩrũrũngana. Barabara ĩno yumĩte harĩa cukuru-inĩ ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ Muongoia kwa Hai Waguthu ĩkaimĩra Kaiaba. Nĩ barabara ya kilomita 3.5 kana 4. Na barabara ĩno nĩ barabara yaturagwo tene hĩndĩ ĩrĩa kahũa karĩ kaingĩ gũkũ nĩ gĩthĩi haha gĩa Gĩcĩ. No rĩu kuma rĩrĩa kahũa gathirire, bara ĩno nĩ yathirire. Rĩu bara ĩno yatigarire ya kũhũraga siasa. O mũtongoria ũrĩa woka no siasa, o mũtongoria ũrĩa woka nĩ ngũmũthondekera. Aya maranegena nĩ gũthũka gwa barabara ĩno na makaya mao kwaga kũiguo nĩ atongoria ao. Rĩu nĩ ithuĩ na nginya mũitũ nĩ tũthuranĩte tukiri na twerirwo wega turathurana tuthondekerwo bara. Riu bara niyo eno yokire kienjwo na igitiganio. Maratara hathara ĩrĩa matũngĩtio kuona matingĩhota kuumĩria magetha mao, kũhũra biacara ona makĩria akombori makanjĩrĩria gũthama nĩ ũritũ wa mĩthire na ũgitĩri kũhagũka. No ngĩũka gũkombora nyũmba ona tiga kũgũra tondũ no twendere ngĩ mũndũ no ende kwendia randi yake gũkũ. Tiga kũgũra ona gũkombora wakĩte kanyũmba ona ka 2,000 kwĩ mũndũ ngĩũka gũkombora gũkũ. Rĩu marenda mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Njũgũna Kawanjikũ kũhingia kĩĩranĩro gĩake kũrĩ mũingĩ wa Mũcatha kĩrĩa amerĩire agĩka kambĩini yake. MP nĩtũkũhoya mũhecimu witũ Kawanjikũ tondũ nĩ watwĩrire nĩ ũgũtwakĩra bara na ũgĩtũma matinga makĩenja bara ũkorwo tũthondekere bara. Okorwo gũtirĩ na mbia cia gwĩkĩra rami ũkorwo twĩkĩrĩra maramu nĩtũkũiganĩra. Barabara ĩno kũrĩ hĩndĩ yanjĩrĩirie gwakwo no mwene kandarathi akĩehera na gũtiheanwo gĩtũmi. Nĩ tondũ matinga mokire makĩenja hanini nyingĩ magĩthiĩ
na nginya ihinda rĩ tukinyĩte marokire maraita tĩri maraiga nĩ bara maracoka gũka gũthondeka. Haha ndũ-inĩ ha Inoro TV kuma Mũcatha Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na riboti ya kuma kũrĩa mwena wa Mũcatha nĩyo tũkwamba gwĩkĩria nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie tũgathiĩ kũraya. Asewacho ni nyathini toko winja to thani oseguro tiende dalani. In a world where faith, Yesu Kristo malamoni, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Motu ajae maxi nedatekera na iriare ikema nedatekera na mwedira mugura irio cia Joy Max mukimo na ni sothi ya tumiare gete kayo kiarara boss nyagera kama sara that is 6 liters wa utaja 50 iso ngirie mana manana mweli umwe ne shiriki 54 dukataka hiyo nyagera kama sara uguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Wanariria guikara mwena wa Naikuru twina broti cia 8 acre na no ciringi 450 tu. Broti ici ci hakuhĩ na Lake Nakuru National Park. Ithwe Bomaling twendagia migunda ina ready title deeds ĩrĩa irathoma rĩtwa rĩa kambuni. Transfer ya title deeds kuma harĩ ithwe gũthi kwĩ we mũgũri nĩ thikũ 14 tu. Twaga gwĩka transfer na thikũ 14 tugacokia mbeca ciothe hatarĩ gũtinia. Broti citũ ciothe nĩ value added, tukairiga wega nĩ ũndũ wa security yaku. Go book site visit hora 0717 500 100 or rĩngĩ hora 0717 500 100. Office citũ ci Parklands West Park Suites. Boma Lake Concepts, dream it, own it. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ. Gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Hii wanaririe kwigwatira mugunda mwena wa Kabati keno. Dukorie rĩngĩ nĩ amwe Marika Properties Limited tukureheire Green Oak Court Wemba. Ndagĩka 10 tu kuma Kabati town. Tutinangetie icunjĩ nginyanĩru biũ. Na thogora wa bacĩrĩro nĩ amwe nĩ ciringi 650 tu. Irita special offer. Mugunda ũyũ wĩ gatagatĩ wa macukuru ta Senior Chief Gĩcoi, mathibitarĩ, makanitha, borithi na gwacibu na ciothe irĩ ritho Iniro. Tuhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0700 000 241 kana 0708 000 Gũthiĩ kuona mũgũnda nĩ o mũthenya. No tũcerere wabici-inĩ citũ haha Thika Maisha Heights Building third floor kana Nakuru CDN Plaza third floor. Ndugatigwo na thutha, imarisha maisha na Imarika.
The new KCB mobile loan is unbelievably flexible and incredibly affordable. You can now borrow up to 1 million Kenya shillings from as low as 1.2% as a 1-day, 7-day, 14-day, 30-day loan, or enjoy a longer-term period of up to 1 year at competitive rates. Dial *522# or apply on the KCB app today. The KCB mobile loan, unbelievably flexible, incredibly affordable. KCB, for people, for better. Terms and conditions apply. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nikaundu kanini originality na uria wikite. Nioi. We maheni maige. Aya hatiri undu moru manjikite. Ni kuhonokia. Munene, arauga maundu macio ni undu uria ritwo ni andu aya. Asha. Ni twacokereria ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ na tugithi na mbere na mohoro maitu ni ati President William Ruto onekete kuya mwerekera mweru iguru ria mirurungano iri koretwo igithi na mbere guku bururi-ini. Riu President arauga mirurungano ino ya ukoro irabangwo ni andu mari nja wa bururi na itanya ria guthingithia thirikari yake. Mwandĩki wa mohoro wa Shuka wa Kiarie rino horo makiria. President William Ruto ni amenereirie mirurungano iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini akiuga irabangirwo nja wa bururi ni andu mari na itanya ria kurehe ngayukano bururi-ini. Hakuna haja ya kuharibu amani ya nchi, hakuna haja ya kuleta fujo Kenya, hakuna haja ya kujaribu kutumia njia ya mkato. Wananchi hawa ni werevu na ndio wanaamua vile Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? President augite bururi utongoragio ni gatiba na uguo a Kenya mari na mweke wa gugacagura atongoria aria marenda githurano-ini giukite. O riri ya Kenya makoretwo makiuria yeyeherie giturwa-ini. Sisi ni nchi ya demokrasia na katika demokrasia wananchi ndio wanaamua na wanaamua katika uchaguzi. So kila mtu ajipange. Mimi najipanga hii uchaguzi tutakutana. Si ndio? Hakuna problem. Miario ya President nyititwo mbaru ni mutongoria wa aria aingi bunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa hamwe na atongoria angi aria mekumagaritie President hindi ya igongona ria kuruguria ceceni ya utambia wa thitima mwena wa Kimuka Kajiado ya Ithũĩro. Hata yale mambo umeona juzi ikitokea Kenya ni sababu they are political scavengers. People who imagine they can scavenge. People who wanted to divide our country first along ethnic lines. Political scavengers, Your Excellency, who wanted to divide our country even along class lines. Those political scavengers, Your Excellency, we want to tell them to wait for the next elections in 2027. Let them come and sell their agenda to the people of Kenya. As the people of Kenya, look at your track record on development matters as you promised them when they elected you. Ceceni ino ya Kimuka itanyitwo kuguna kaunti ithatu na muno matura maria makoretwo mari na thina wa thitima mahinda kwa mahinda. Your Excellency, we are implementing 2 programs as a government or county government. Livable Town na modulated pastoralism. Hii program itasaidia hiyo Livable Town kwa sababu katika mambo ya Livable Town ni mambo na stima, mambo na usafi, mambo na biashara. Hii station iko hapa Kajiado West, lakini imeshikilia Ongata Rongai, imeshikilia Ngoroi, imeshikilia Kiseria, kwa sababu hapo tunapata shida kubwa sana ya stima. Ikifika jioni unakuta mara mingi tuko kwa giza kwa sababu ya overload ile iko kwa hao watu wetu wote. Ruto augite kaunti ya Kajiado andu matanyiheire 20,000 nio mekugunika na utambi uyu hatari marihi. Kila nyumba hapa tutawakisha stima bila ya kuwaitisha pesa yoyote. Ile pesa utaanza kulipa ni ile stima umetumia. Urugoria wa ceceni ino ya thitima uri na matanya ma gukorwo ugitambia thitima thini wa kaunti ithatu ari ni hamwe na ya Kajiado, Nairobi, oro undu mwe na Kiambu. Muoroto munene ari wa kwaura murigo muritu uri ukoretwo uri kuo kuri matura maria makoretwo makigumirwo ni wagi wa thitima. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kimuka kaunti-ini ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kiarie.
Minister wa barabara na ukui Kipchumba Murkomen augite barabara iria itari ciarika ni kuya ihinda gwako na one kumana na ukuderu wa kigina. Akiaria ari mbere ya bunge ya Senate, Murkomen augite thiini wa budget ya shiringi bilioni 165 iria ciendekithitio niguo kurikia miako ino, thirikari iri na shiringi bilioni 25 iria ciagiriirwo kugayanio kuri barabara iria ciri thiini wa cikaro cia matura. Mase Wadia wa Murithi ena riboti makiria. Mbere ya bunge ya Senate agitariria mathina maria makunikite ministry ya barabara no kui, Minister Kipchumba Murkomen augite thiini wa budget iria mendekithitie ya ciringi bilioni 165 ministry iyo iri na ciringi bilioni 25 iria nicio cieboketwo gutwarithia na mbere mutaratara wa waki wa barabara iria kwamite. 22% of the roads maintenance levy fund is allocated for the maintenance of constituency roads and the 10% for maintenance of link roads between constituencies. These allocations are shared equally across all the 290 constituencies in the 47 counties, with variations only resulting from the number of constituencies per county. Minister oyo ugite thirikari ikoretwo na kibarua kiritu gia kuriba ene kadarathi gwaka barabara na besa nini niguo mathina mbere na gwaka, akiuga gutagiri uguo ni magithitagite thirikari niguo kumoreria besa ciao, ende nayo thirikari mwena oyo ngi irathie igikunderaga kimubuko na hela ambazo uko nazo unasema hazitoshi. Sijui ni mbinu gani unatumia, ni kusema ya kwamba utatengeneza barabara moja katika sehemu ya Laikipia, ile nyingine utatengeneza katika sehemu ya Nyeri, ama ni yule ambaye atakaye kuja kwa ofisi yako mara nyingi, ama ni yule atakaye kupigia simu mara nyingi, ama ni rafiki yako. If you do not make an attempt to continue paying the contractors, the problem that will come in is that you are worsening the interest, okay? And some contractors will leave now side completely, and they will take action, legal action against the ministry and the agency. Therefore, to return them will become difficult. Kuringana na minister wa barabara no kui, thirikari ya Kenya Kwanza yeguithanirie gutigakorwo na tabarira njeru o ginya iria ngoro irereka. That is why this administration also, when we came to office, we made it clear to the country that we are not going to start new projects until we complete the projects that are in place, because this disease was going to be carried forward continuously year in, year out, and we were living a lie. And that's why we must confront the reality on the ground. Geribotera Inoro TV, Jetago Mase, Wadia wa Murithi. Hathara na ruo rwa mirurungano rio atafanirie ciumia igire hituku no ithiete na mbere na kuiguo ni a Kenya aria mekorire gatagati ka mirurungano yo, amwe ao makigurara na aria angi magikua. Charity Mumbi uria tari hoti wa kuigua arahonia nguraro cia rithathi muciine gwake mwenene wa Majengo tauni-ini ya Nyeri thutha wa gwikora gatagati-ini ka arurungani na maabitha a borithi kuria arathirwo kuona ndamenyaga niki kirathi na mbere. Nyatoria Kamau wa Mwangi aratariria nyina wa Mumbi Esther niwe utigitwo na murigo wa kurora mwari akiingira ndari-ini cia Kenya aria marahonia nguraro cia borithi kuhuthira hinya makiria. Itura-ini ria Kiawara Majengo tauni-ini ya Nyeri nikuo Charity Mumbi mutumia wa miaka 36 na nyina wa ciana 2 arahoneria nguraro cia rithathi thutha wake kurathwo ni maabitha a borithi tariki 25 mweri wa 6 barabara-ini ya kuma Majengo kwambata tauni-ini ya Nyeri. Mumbi uria utari uhoti wa kuigua aratariria ati kuri wairi tariki 25 riria mururungano wa mbeu njithi wakiriirie tauni-ini ya Nyeri ario mihango-ini ya guthie kumathira ciana ciake agereire barabara ino iria noyo supermarket ya Cienieri na iria yaiyagwo mathaa-ini macio. Ekorire thi atekuigua borithi ni marathathukia mishinga niguo kwamurithia nyanake iria ciomokeire kuiya supermarket ino. Ndario tauni shughuli ciakwa uria mundu athia tauni na ndioi ni ndathitukiire ni ndathirwo ngigwa thi ngiambiriria kurira no kuri wasamarie ega mokire makindeithiriria ona ko ndari na ruo ndingihota kuririkana wega. Riu nirio kwahurirwo thimu ambulance igiuka ngeigua ndahurirwo thimu ngirwo
ati muiretu wakwa ni ararathirwo ni andaiguire uguo no kuruga ndarugire gitanda tondu ria nderirwo uguo meciria maria manjukire ni ndagire na meciria moru ongiuria ro rimwe nake uria wanjirire akinjira na ihenya akinjira aca ari thibitari PGH so ni ngigithie na ngikiona muiretu ari na ruo ndatwaritwo theater ari na ruo ruingi muno. Thikũ 6 thutha wake kuma thibitari turamukora broti-inĩ no iria kwa ihinda rĩrĩ nĩ kuareta muciĩ marĩ na nyina mũciari Esther Gathigia na ũrĩa wĩhotorete kũmũtungata kuona gũtirĩ ũndũ angĩhota kwĩĩkĩra. Haha magatwĩra mĩtũrĩre yao nĩ cenjetie na njĩra nene. Interpreter ni ainformire the deaf community tondu tuikaraga ta family imwe magishanga kiria ndiaga riu kiria ndiranyua ni deaf community macangite na well wishers hindi ona ndarauma gitanda ona ni pampa turaguraga no nginidira ngai thengio tondu hau ne umite riu riri okite guku ri ni kumutaithĩria tondu akwa ni movement ciake no nginya thie ndimutwarite tondu riu ninge angihitania agwe riu ni thina ungi. Mũmbire hu akĩingĩra ndari-inĩ cia Kenya arĩa maguraritio nĩ maabitha a borithi na mĩtũrĩre yao gũtharara. Bamĩrĩ ĩno ĩgĩikĩria rũhonge rwa borithi ihoya rĩa gũkoragwo marĩ ritho rĩrĩa marang'ethanĩra na arũrũngani kuona gatagatĩ kao gũkoragwo na Kenya makoragwo marĩ na mawathe na matikoragwo makĩmenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Nĩ thirikari tani no ona ndiraigua uhoro wa kuhura rithathi ona kuri no gwati tondu ndingĩkĩigua ndingĩmenya kuri no gwati riu riria mahura rithathi ri ni maririkane kuri andu mataraigua. Guoya wa bamĩrĩ ĩno nĩ mũmbi kũgĩa na wathe ũngĩ igũrũ rĩa gũkorwo atekũigua kuona ciana ciake igĩrĩ nĩwe ikoragwo irorete igũrũ na kuona ndarĩ arameithio kĩronda gĩkĩ gĩkwoya ihinda rĩigana atĩa kũhona. Ciũria cia nĩrĩ maabitha a borithi mabataire kũhũthĩra hinya wao gũkĩrũka nĩ ithiĩte na mbere na kwĩyumĩria rĩrĩ ciĩko ciao ithiĩte na mbere gũtiga bamĩrĩ nyingĩ na maithori. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Majengo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Kagudo Road beba hiyo bogi. Gathuri kare we. Yathigithia, hatio kira ikanga. Acha, twathika Kagudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia, buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Kane tuthie kuo. Kondo ti kogene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. My friend, we no ndurabatara mbeca urgently tugatangike ngoro ringi tondu Together as One Micro Investment Limited turi haha gukunyitirira. Urabatara o gukorwo na logbook tugakuhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing hari ngari na 70% nayo import duty tukufinansaga 100%. Tuheanaga kwanjia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na Nairobi Twe Information House, 3rd floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Eni,
we ugaga ndore gicagi kwanyu so ni kureheire mugunda uria turakwenderia ekemwe 800,000 goko ni Nyahururu resha gwa Bondo na mugunda witu we ndagika 10 kuma main road na mugunda uyu urariha na mwaka mugima waigirira 200,000 rimwe. In fact mugunda uyu we na demu no gure thamaki ciaku ukioreithĩria gũkũ tondu ni ũru mũno gũtwaraga andũ thoni kwene atĩ tondu ndũrĩra kwanyu tauni ndagũrire ngaiga mbũri na nĩcio ici ndĩrarĩithia we twaririe Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho ni monekaga na marangi ngũrani na tukakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũmũthĩ ithe ndũgũthiĩte kũmuona hĩndĩ ĩrĩa ngũthiĩte kũu ũmenye o nawe uma kũ. And as a woman, nigi agutreat much better but they who treat you so johera tu. Hanya nigi ndari na wira wakwa na wa mwana wakwa. Niki utaranyita. Tarora, umenya Karani ni akunyitete migwate. Na umenya Prita ni arakaritio ni undu ucio. We ni egukuraga. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na rĩu imwe kwa imwe tũingĩre kũrĩa mwena wa mathako. Team ya Ulinzi Starlets ni ahotani a mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa FKF Cup mwena wa airĩtu thutha wa kwanũra Kĩbĩra Sockers Ladies na bao 2-1. Ngucanio ĩthakirwo kĩharo-inĩ kĩa Police Sacco mĩaraho ya ũmũthĩ. Bao ya mbere ifungirwo ni Captain Cheryl Abinda dakika-inĩ ya 5 nake mũthaki Lydia Kihara akunĩka ya kerĩ dakika-inĩ ya 40 gũkũ Max Miller Robbie agifungira Kĩbĩra ya kũigiria maithori gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio kĩa nyarari cia Joseph Mwambua Mwanza cia Mathia. Federation waende wanunue kikombe ingine tumeshachukua tayari. Waende wanunue. Maybe in the same itakuwa FKF but nyingine hii imekuwa yetu kabisa because tumewin for the third time of which it is a good job from the ladies and good support from the management. Kipindi ya pili imekuwa ngumu because but tulikuwa tumeplan well. First half we had to win the game because ukiangalia my team utapata several players wako na machela, tuko na several injuries na tulijua depth yetu iko chini kidogo, so we had to win to make sure. Hau niho tũgũkorwo tũgĩkinyia gaturumo mohoro maitũ ma thaa 1 tucemanie cioana cihanda thaa 3 na thaa 3 twĩna ndagĩtarĩ Carol Mwai tũkĩrunga ciĩgiĩ fistula na ningĩ ũhoro wĩgiĩ kũrigĩrĩria njĩra ya mathugumo kana hihi mĩrimũ ĩrĩa yũkana na njĩra ya mathugumo. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na hamwe na ithuĩ tucemanie thaa 3 rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarũra Wanyitũ, mũtari wa itũ na njĩra ya cĩko nĩ Tracy Wairimu. Na tũrabatara Royco Cubes igĩrĩ tondũ Royco Cubes ciĩna iron kwoguo igakũhe mayo ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩna hinya. Sukuma na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco.
Nikurathimwo handu morie uyu niwe na nitake angatiwe